Muciĩ munene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda ũrigicĩirio nĩ thoko ithatũ nene. Haha tũgĩcera thoko-inĩ ya Usafi. Gũkũ thũgũrĩ nene nĩ indo iria ikũragio mĩgũnda-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na rĩrĩa gũtarĩ kũrĩ ona onjoria macigĩraga mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Afrika ya irathĩro. We sell plantain. Plantain comes from Congo. I think these ends of Bwela, Kasese, Bundibuju. Kuna season watu ya Uganda wanatoa biashara Kenya, kuna season wanatoa TZ. Kwa muhiano matwirite macungwa maria mendetwo na mecama muno maumaga bũrũri-inĩ wa Kenya mwena wa Lamu na Ikamba-inĩ. Sana tunenuanga sehemu zile za Likoni, Mombasa, Simba Hirijo tunenuanga na Ukambani pia Kenya tunenuanga. Ona gũkũ wonjoria ũrĩ ona moritũ maguo ta mabũrũri marĩa mangĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, no maugĩte metĩkĩtie mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi nĩguo bũrũri wake ũgacĩre. Sasa siku hizi natembea lakini sio sana. Mambo ya mvua, mambo ya pesa sio mzuri kwetu hapa. The economy is fair. Very many people are complaining, but with commitment. You cannot complain as much as others are complaining. You commit yourself, you do what you are supposed to do, and you get the little. Na kuona onjoria aingĩ nĩ indo cia mĩgũnda, morĩtie thirikari ya Uganda kũmagũrĩra barafu cia kwehia magetha mao ma mĩgũnda rĩrĩa matwara thoko-inĩ, nĩguo magatigaga gũthiĩ hathara ya indo ici ciathũka na ihenya. Kama tumeweka, kwa hiyo tunaweza pata pesa kwa sababu tumeshapata cold room ya kuchungia hiyo mzigo. Shida ni kupata pesa, kwa hiyo hakuna stock, huwezi weka hapo. No magathĩrĩirie thayũ na ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ ka mabũrũri ngũrani ma Afrika ya irathĩro, amu nĩguo mahotithagia kũhũra biacara gũkũ makĩnyita andũ kuma na njogeni, makiuga gũtirĩ handũ mũndũ atangĩambĩrĩria na thereme mũtũrĩre-inĩ. Wakenya wasigope Uganda, kwa maana sisi ni watu wafanya kazi. Ndugu zangu zote wasigope kukuja hapa Uganda, wakuje tupige kazi kwa sawa, wakuje. Uganda iko mzuri, simbaya. We invite them to come, and this business is good, is nice. We make some profit. As a Uganda who is welcoming those ones who want also to do with us business. From Kenya, actually from Kenya, come, you are welcome. There's so many spaces for those ones who are in need, for those ones who need to work, those ones who are committed, those ones who have already decided to come and join us. There's no any trouble here. 1,500 Ota onjoria rĩangĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona onjoria thoko-inĩ ĩno ya Usafi Uganda no magũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa morĩtie thirikari ya Uganda kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ota onjoria rĩangĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona onjoria thoko-inĩ ĩno ya Usafi Uganda no magũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa morĩtie thirikari ya Uganda kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.